Tonyerai ihiko ciake mwina ngatho muingire njaini ciake mukimugocaga na rwimbo mucokeriei ngatho na mugathe ritwa riake Ngai tukiigua kiugo giaku tikira kwaraniria na ngoro ya oro umwe witu ta uria ukuona kwagiriire thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai muriu na Ngai roho mutheru Amen. Tugucokeria Ngai ngatho nyingi muno ni tondu wa kamweke kangi atuhe na makiria gutuma tukinyanirie mweri uyu wa kana na ta uria mutugo witu tukoragwo na theme iria igututongoria mweri ucio na mweri uyu wa kana turatongorio ni theme iyo ya thaburi ya igana rimwe kamuhari-ini kau ga kana na ni uhoro wa kuthathaiya Ngai na ngatho ona nyimbo ni uhoro wa kuthathaiya Ngai na ngatho ona nyimbo endwa akwa thiini wa Ngai twombirwo tugocithagie Ngai twaciarirwo na nigetha twambararagie Ngai mutumbi tukamucokageria ngatho ni tondu wa mawiko make aria mamenyete uria Ngai amekeire uhoro wa kumugoca na nyimbo umaga ngoro-ini ciao acio na matiringagiririo no ni mamenyaga ati maigitwo muoyo ni Ngai na niguo mamugocithie wenda kwaria maundu mana tu maria mekikaga hindi iria twatua itua ria kugoca Ngai na undu wa mbere nyimbo citumaga tukuhiririe Ngai thaburi ya igana rimwe au twathoma kiugo kia Ngai kirauga ati ni nguingira hingo-ini ciake na ngatho nyingire njaini ciake ngimugocaga na rwimbo na uhoro uyu urutitwo haria Musa erirwo haria Musa erirwo akire Ngai kigongona werũ-ini nakio kigongona kiu kiagayanitio maita matatu tondu ni hari na mwena wa mbere haria atumia na ciana maikaraga ni hari na haha gatagati-ini na hau haikaragwo ni athuri na haria thiini aria hetagwo hatheru ha aria atheru na no atungatiri metikiritio kuingira handu hau na kwari na ngiti imwe tu ya kuingira thiini wa hekaru na niho aturerwo ati ni nguingira ihingo-ini ciake na ngatho nyingire njaini ciake ngimugocaga ndirenda wone uria nyimbo ciikaga ati ngiingira na ngatho ngiingira njaini ciake na ugoci noguo ndirakuhiriria Ngai uguo nyimbo ciratuma ngie na kamweke ga gukuhiriria Ngai undu wa keri nyimbo no cikugarure kwitukira nyimbo maundu maritu ni kuhutha mahuthaga maundu makuonekete ta matangihotekeka kwitukira nyimbo maundu macio makahotekekeka andu akwa thiini wa Ngai thiini wa mbara ya mbere ya thi mwaka wa 1994
na jeshi ya Germany na ya poli ya Geretha makirua makiuragana na muthenya wa Christmas utuko tha vita muthigari umwe wa Germany akiajereria rwimbo ati ni utuko gukiritu na riria aya angi maiguire makioerera naguo mwena uria ungi riria maiguire aya ni makia kuina ni utuko gukiritwo nao makioerera makiriganirwo ni mekuruaga makiriganirwo me mbara-ini makiumira makiakia kuina me hamwe makirianira magikenanira magithaka me hamwe na muthenya uyu ungi makicoka mucii riria moragio kari ki kirahanikire makiuga ati rwimbo niruo ruratumire maundu maya mahanike endo akwa thiini wa ngai ni gukoragwo na hinya thiini wa rwimbo undu wa gatatu rwimbo rwikaga rutumaga ngwataniro itu na ngai inyite muno thaburi ya 81 kamari kauga ikumi kiugo kia ngai kirauga atiriri nie ni nie ngai wanyu na ngikorwo ngai ni atuigite ri niwe uragituria ati no ende ngwataniro itu nake ikorwo ya hakuhi muno na ikorwo ya gucokerera endo akwa thiini wa ngai kiria gitumaga turemwo gukuhiriria ngai ni tondu wa maundu tweigiriire ni tondu wa maunduire tweigiriire ni tondu wa mehia tweigiriire makioya handu ha kugoca ngai ati handu ha kugoca ngai riu tweigiritie maundu matari kiene nake ngai akaga handu thiini wa miturire itu endo akwa thiini wa ngai kiugo kia ngai thiini wa thaburi ya 23 kamuhari ga 3 kirauga ati ngai aikaraga ugoci-ini wa andu ake na riria twamugoca ngwataniro itu na ngai ikagia na hinya na ikaruma naguo undu wa muico ati rwimbo rutumaga thu citu cituike cia kuhotwo na handu ha mbere kiugo kugoca kigwetetwo thiini wa bibilia ni kiambiriria 29 kamwari kau ka 35 riria riaragia kana na agagatua Juda na Juda ni kuga kugoca nake riria akiuga ati mahinda maya ni kugoca ngugoca ngai thu itu na niyo mucukani arorura ta muruthi na niguo one kindu angitambura no kiugo kia ngai thiini wa kuguuririo 5 kamwari kau ga 5 ati Jesu Kristo muruthi wa Juda ni atoretie thu itu Bwana Yesu asifiwe Joshua rikia gukua ri thiini wa Judges murango wa mbere kamwari kau ka mbere turona ciana cia Isiraeli makiyuria inu riguo gututongoria nake ngai akamacokeria kamera ati Juda na niwe twauga niwe kugoca niwe uguthii mbere yanyu endo akwa thiini wa ngai riria twagoca ngai maundu maria matuhatiriirie thu iria citukiriire ni kwaga ciagaga hinya na muthamaki Jehoshaphat akimenya hitho eno akimenya hitho ya kugoca na nikio riria areharĩria guthii mbara-ini thiini wa maundu ma tene 20 kamwari kau ka 21 arathondeka kwaya na andu a kugoca mathii mbere makĩ
mainaga akiugo kia ngai kirauga o uria matongoragia mbutu yake me mbere makiinaga thu ciao cigituika cia kuhotwo uthamaki Saulu riria atharikagirwo ni ndaimono na hindi riothe ndaimono iyo yokaga ya kumwagithia thayu etaga Daudi nake Daudi maita mariokaga agathaka ngita yake nayo ndaimono iria no kuma yaumaga Saulu hinya wa nyimbo ake mundu witwo Paulu na Sila makimenya hitho iyo riria mohetwo njera ni tondu wa kiugo kia Ngai no tuku gatagati thiini wa ibuku ria Tumo ikumi na ithathatu kamwari kau ka mirongo iri na ithano magitua itua ati ona mari ohe ni mekugoca Ngai magikiambararia Ngai na nyimbo na mahinda maria magocaga muraika wa Ngai akihingura mirango akihingura mirango moime makiona uhotani munene kuhitukira kugoca thaburi ya igana rimwe na mirongo ina na inya kamuhari kau ga kenda kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati ni nguinira Ngai rwimbo rweru mahinda maya ona gwi kuritu muno mahinda maya ona ngoro citu cinamite muno no tugire na ihinda ria kugoca Ngai na nyimbo ni tondu nyimbo ni igaruraga maundu hendu akwa thiini wa Ngai thaburi ya igana rimwe ya mirongo itano irauga o kiumbe giothe kina mihumu ni kigoce Ngai na rwimbo ni ihinda ria kugoca Ngai endwa akwa thiini wa Ngai ni mweri wa kwambararia Ngai na nyimbo ni mweri wa gukira na kwambararia Ngai ni tondu ni abataire ni kigoco kaithui riria turagoca Ngai nake Ngai eyonanie miturire-ini itu riria turagoca Ngai nake Ngai ahonie andu ake riria turagoca Ngai aria me thi Ngai amambararie ni ihinda ria kugoca Ngai ni mweri wa kugoca Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai muriu na Ngai roho mutheru amen thaburi ya igana ya mirongo itano iroiga o mundu ainire Ngai hindi